Haha niho nyumba iria mihango ya gũtuma ĩrĩtwarithagio na mbere irakwo. Mwako ũyũ ũgĩtanywo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na wĩra kwanjia. Kanini Kega akiuga atĩ ngwatanĩro ya cukuru ũyũ na kambuni ya Rivatex nĩguo ũhotithĩtie waki ũyũ gũthiĩ na mbere. Tũnyitanĩte na kambuni ya Rivatex ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Eldoret, ĩrĩa ĩrĩthondekaga ngora, ĩgatũrehera ngora gũkũ. Arutwo aya ũrona haha na angĩ arĩa tũgũkorwo tũgĩtirĩini na makorwo magĩthondeka nguo kuma harĩ ngora iria tũkũruta kũrĩa Rivatex. Matanya marĩ mĩeke ya mawĩra harĩ arutwo na aikari a Kieni rĩrĩa kĩganda gĩkĩ kanjia kũruta wĩra na andũ hakuhĩ 1,000 nĩo makaheo mĩeke ĩyo. Nguo icio nĩ tũrĩcithondekagĩra gũkũ, na nguo icio tũrĩcithondekaga na shifts 3. Gũkũ gũkorwo kwĩna shifts 3. O shift ĩrĩkoragwo na aruti a wĩra 300, shift ĩrĩa ĩngĩ 300, shift ĩrĩa ĩngĩ 300. Nĩ ũkuona mĩeri ĩngĩ 5 ĩgĩũka nĩ tũgũkorwo twandĩkĩte makĩria ma aruti wĩra 900 arĩa marĩrutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ. Arutwo a cukuru magĩkenerera mweke ũyũ kuona nĩ marona handũ makenyitirĩra marĩkia mathomo mao. Ũkĩambia gwakwo arĩa tũratake kĩrĩa building tũkũ gain knowledge on how gwaka nyũmba, tũkũ gain knowledge ya kũgĩa na career ĩrĩa mũndũ erirĩirie, na bado yarĩka arutwo arĩa mareka kothi cia gũtuma nguo, arĩa mareka kothi nĩtwaigua atĩ nĩ kũrĩtumagwo nguo cia mĩthemba yothe, na twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ona nginya arutwo nĩ mekuongerereka. Mena mwĩhoko tondũ marĩkia kothi yao noho makuonera mawĩra, na nĩtũĩ atĩ kĩo gitũ gĩtikũrĩra tũhũ. No thengia ya ũguo kuona matũra ma Kieni mena rĩera rĩega rĩa ũrĩmi wa mbamba, arĩmi a Kieni onao no magunĩke na ũrĩmi wayo matukũ mokĩte. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkoragwo rĩkĩara, na rĩmwe rĩrĩa twakũria mbembe ikũraga na mĩeri 6. Nĩ tũraria na Rivatex nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria mbamba gũkũ, tondũ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩgũkũria mbamba ĩrĩa ĩkũraga na mĩeri 3 na nĩyo ĩtagwo BT cotton. Na ũrĩrĩ nĩ twĩkĩte ũthuthuria na tũkona atĩ tĩri wa gũkũ, rĩera rĩa gũkũ, mbura ya gũkũ nĩ iganĩte gũkorwo tũgĩkũria mbamba. Kũrugũrio kwa waki ũyũ kũrahe mwĩhoko arutwo othe arĩa marathomera ũtumi wa nguo atĩ marĩkia gũthoma nĩ magakorwo makiona wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.